Akĩaria arĩ gwake mũciĩ mwena wa Karen, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga itemi-inĩ rĩa gũthathaũra kĩoneki gĩake angĩgathurwo gũtuĩka president, augĩte nĩ akarongoreria rũhonge rwa mawĩra ma moko rwa Jua Kali. Odinga akiuga akambĩrĩria na gũkũrana ũgĩ na ũhoti wa aruti a wĩra wa Jua Kali ona matarĩ na certificate cia kuonania nĩ mathomeire wĩra ũrĩa marutaga akĩhũthĩra mũtaratara wa RPL. The RPL provides for recognition of knowledge, skills and competencies, regardless of where and how they were acquired. It is a progression map to facilitate the transition of skilled workers from informality to formality. Odinga akiuga atĩ aruti a wĩra wa Jua Kali ona matarĩ na mathomo marutaga wĩra wĩkũranĩire ta gwĩkĩra tairo nyũmba na no nginya wĩra ũcio ũkũranwo nĩ bũrũri. Ukienda kwa manyumba mingi hapa Kenya kuna tiles, yani nyumba ambayo zimeezekwa na vigazi. Wale ambao wanafanya hii kazi wako na ujuzi mkubwa, lakini matajiri wanaambia ya kwamba watapata shilingi 1 kwa kila tile. Augĩte atĩ mũhano mwega nĩ ũrĩa makanika merĩga kũriũkia meri ciakuĩte Kisumu na rĩu nĩ irahũthĩka, na ona makanika a ngari mathondekaga ngari ikagĩra ona matarĩ na marũa ma kuonania nĩ mathire cukuru. Within a matter of days or weeks, they completely overhauled the engine of the ship and repaired it completely, and it was able to be taken back to water, and it is now actually plying the route Kisumu to Port Bell in Kampala. Mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa ODM akiuga atĩ aruti wĩra aingĩ a mawĩra maya ma moko ta ahaki a rangi, arĩa makaga na mbaũ na ona mabundi a mĩberethi manyamaragio nĩ broker iria ithiaga ikarĩhia wĩra igacoka igathiĩ kũmetha marute wĩra ũcio ikamarĩha ta rũhiũ rũtuĩku, kana igathiĩ ikagũra indo ciakĩtwo nĩ andũ a Jua Kali ikamarĩha mbeca cia igoto na igacoka ikendia indo icio na thogora wa igũrũ ikĩhenania atĩ indo icio ciumĩte nja ya bũrũri. Bidhaa haya zote zinatengenezwa na Mutiso kutoka Kitui. Alafu wanasema tali hiyo viti zimetoka ng'ambo. Mutiso analipwa pesa kidogo sana ya kutengeneza viti na ujuzi yake, lakini mwenye duka anaenda nyumbani na pesa mingi zaidi. Odinga akiuga gũkũrana ũgĩ na ũmenyo wa andũ a Jua Kali ona matarĩ na marũa ma mathomo nĩ gũkũmateithia kwendia indo ciao thoko-inĩ hatarĩ broker na kũmahotithia kwĩyũrĩria wĩra hatarĩ broker, na ũguo bũrũri ũkarĩha na gũtambũra ũgĩ na ũtaaramu wao. Huyu jamaa na ana ujuzi wake lazima aangaliwe. Maana yake jamaa akitoka pale anaajiriwa, anafanya kazi siku mzima, lakini ikifika jioni ile pesa ambayo anapewa ni kidogo sana, na yule middleman ambaye alimtoa kule Ufungamano Street anapata pesa mingi zaidi. Haya hatutaki kuvumilia. I am convinced that the adoption and implementation of the RPL policy will have an immediate impact on millions of skilled Kenyans who have no formal recognition. Rũhonge rũrũ nĩruo rwa mũmwe rũnene harĩ kwandĩkana gũkũ bũrũri-inĩ, Odinga akiuga rwandĩkĩte andũ mirioni 16 na rũcangagĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ wonjoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.